Aria marugaga njohi cia ũndũire makiria njohi muthemba wa muratina kwa mucii matari na marua ni marutirwo mukana mururu. Iyo ni tukuruta onyo kari muno andu acio maruga njohi cia muratina itaramenyekana ni cia nako either cia biashara kana cia undu wothe utaramenyekana naguo tukungethana nao biu na tukumanyita na sheria yoe mukono gwayo. Kuringana na cifu munene Christopher Gathuma wa Ndumberi, urugi uyu wa njohi ino ni ucokereirie undu uria augite ni mekunyitanira na atongoria angi matura-ini niguo kuhurana nayo na kuhukia. Ndakunyirwo ni mundu kwina mucii wa mumembo mwa watadai kuria tuthire twakora Rita 600 cia muratina. Aingi ao ni tuigirikitie kumenya makorwo na mathingira kuria makorwo makiruga njohi na ni tuguthii na mbere na kunyita. Hamwe na Ndumberi, matura mangi magomeirwo ni urugi uyu wa njohi ni Ting'ang'a, Ikino na Githunguri. Tondu tigo gwitu Ndumberi kana ha Kiambu toigwa ni Githunguri na turanyitana na macunga nginya ku Githunguri mageri matuirie o mundu area yake. Kuringana na wathani wa matura, aria marugaga njohi ino ya magongona ni matamburitwo matura-ini na ni maheagwo marua kuma wabici ciao maria mametikiritie kuruga njohi cia magongona matiganite ma Ugikuyu. Kuri athuri aria makoragwo metikiritio kuruga njohi na ino ya Gikuyu ya magongona na hindi ya mekuruga ni mokaga gwitu wabici na magatumenyithia na tukametikiria kuruga igongona. No ya guku tutiritwo na tutimenyithitio na nuona ni njohi nyingi muno. Maritie ũ hindi ya mungururio wa kuhurana na njohi itari njitikirie matura-ini matiganite tauni-ini ya Kiambu kuria mayukitie Rita makiria ma 600 cia njohi ya muratina. Handu-ini ha Inooro FM kuma itura-ini ria Ndumberi, Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.